Karibu tena guku wa Gikuyu Daily News na gikorwo mugenitwika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio. Mwangi Muthiora mwandiki mukaru kana blogger we gatũ ni atigitwo na hahu nene na kimako kinene muno akiumbũra ndeto ici cia kũmakania na kuga riu muturire wake uri hatĩka-inĩ nene. Simon akihithuria ati ni amukirite threat Mūkana Wa kũragwo kuma kuri Muini we gatũ, muini wa nyimbo cia mugithi, na Muthiora uria wamenyekanire makiria thutha wa gutongoria gikundi kinene muno kia Kenya kia Emotional Battalion cira-ini uria ukuruhanitie Muini na DJ Lawrence Wagura uikaine ta DJ Fatxo, cira wa gikuo Kia Jeff Mwathi, kimwana kiria giakwirire nyumba-ini ya toro ya DJ uyu na njira ya kugwa kuma ngorofa-ini ya 10. Muthiora akiuga ni ahitirwo kũragwo na kuheo Mūkana Wa kũragwo ni undu wa gitumi kiria augite ni wirutiri wake gutongoria Kenya guthing'iriria kihoto kia Jeff Mwathi ni kionekana. Simon akiuga ndari na guoya kuri aria mamuhitiire, akiuga guthii atia kana atia no nginya muthenya umwe wa mithenya kihoto kia kimwana ti Jeff Mwathi agatigirira ni kionekana. Na Simon Mwangi Muthiora ni arekereirie ndumiriri ino through kuhitukira mutambo wake wa Facebook na kuga, since I ran #justice for Jeff I have now received the first serious threat on my life. Yes, sasa tumefika hapo. I will be back after making formal and writing a statement with the police. Luckily I was in the company of people who know two of the mugithi musicians accompanying the person who has threatened me. Nilinyamaza, wakafikiria niliwaogopa. You have rattled the wrong snake now. Kaende sasa. Akiuga kuma riria ambiriirie bara ya Justice for Jeff na gikundi kia Emotional Battalion riri nirio rita ria mbere ahetwo Mūkana Wa kũragwo wina hahu nene muno, kuona na hau kabere ni akoretwo akiheo Mūkana Wa kũragwo no rita riri ni igua ngunyiriri ni Mūkana uyu. Akiuga this one is very serious. Akenya amwe na mafans make makiyumiria na njira nene muno kumwendithiria na kumuhoera Ngai amugitire. Kate George wa mbere kuga may God protect you. Onake Odanga akiuga marona ta urametigira no nginya mayumbuke kumenyeke uria gwathire na mbere, maria mekirwo hitho-ini ni mekumenyekana. Akiuga maria mothe mekirwo hitho-ini no mekumenyekana o riri aira against DJ Fatxo uria niwe key suspect thiini wa gikuo Kia Jeff Mwathi metereirwo gwikinya igoti-ini mwaka uyu utanathira marute wira wao. Tukiuga Ngai agitire Simon Mwangi Muthiora. Gikuyu Daily News, subscribe.